Haya, good. Thank you. Turarĩrĩria ũhoro wa ciana na aciari na ihoto cia ciana ici. Na tũrĩ na wakiri Phoebe Wahome Kithenji, Executive Director wa CLARAF. Aya matetagira ciana. Na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũregete kũrera ciana, megũgũkorwo rĩu aya. Matirĩ na itherũ. Macira mao mahotanaga hau. Nĩ kũrĩ athuri nao matigagĩrwo ciana. Nĩ ũkaigua mũtumia nĩ athiĩ. Na nĩ atiga ciana hau. Hau hathiaga atĩa na homa. Mũthuri agatiga na mũtumia agathiĩ na akaika kũngĩ. Nĩ wega. Ĩrĩa atikuya gũthomagira ya gatiba rĩ. Yugaga equal responsibility. Watho ndũroraga mũciari mũtumia kana mũthuri. Gũtirĩ ũrĩa wĩna ihoto nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Kĩrĩa kĩmatigithũkanagia hihi nĩ maũndũ ma mĩtugo. Nona tondũ watho nĩ ũroraga maũndũ metagwo kwĩ mũciari agĩtagwo unfit parent. Mũciari ũtakinyanĩtie na he maũndũ matũmaga mũciari atuo ũguo. Hihi nĩ mũciari mũrwaru no akorwo mũndũ nĩ bedridden onake mwenyewe nĩ arabatara gũteithio no ũcio no atuĩke mũciari atarĩ fit tondũ ndangĩhota gũteithia mwana ũyũ. Hihi no akorwo mũciari hakiri mũrwaru ndiũĩ nguga hakiri mũtwe ti mwega na hakiri ũngĩ wa gũtuĩka mĩtugo nĩ mũndũ rĩu just responsible. Acio nĩ hakoragwo nĩ ũgũkora mũciari hihi nĩ mũthuri na nĩwe wĩna mwana kana mutumia na mwana na gakona especially ni ndu wa mitugo ri mutumia rimwe nionaga ni ngumweheria tondu tugite is in the best interest ya mwana tugika maundu maria mothe tukarora haria mwana aratindikira makiria nima baba we na kihoto gia kumuona no mwana uyu mona na ithe ni aramuteithia kana kumuonia njire hana atia he haria muciari angiuga atiri na thi igotire na hote kuagio na igotire tikire rione nima hena kihoto kia mwana no ni kuri na gukire hangi ukuona he mundu hihi tu mutumia na nĩ ndĩmaragiria kamera atiriri tigana na muthuri waku ko ni mwatiganire riu ti muthuri waku ni wanyu no korona ti waku ni wene ni atiga gutuika waku biu ni wene na atiga gutuika wanyu hau ni hara turengia social cultural practices tuga riu kiunduire hihi no mutumia ni mutiganaga na agathi hihi ni ahikania na hiyo nawe ni wathie na mbere na maisha maku na wahika no ciana ici ri ni cia nyunywe ni uigirĩrĩki wanyu hari ciana ici ndubati gucenjia no kawaida ukoraga kimutugo mutumia niwe watigwo na ciana muthuri ni athie mutumia kuri athie ni ahota guikara na ciana ciake na riu guku agithie ri ni muci ungi ukena muthuri na muthuri uyu ri akorwo we ndukuhota kuoya wikire ndukuhota kurera ciana ri urakibatara kumona niki no ikorwo kihoto kia mwana ri mwana na muthuri uyu baba wao ri ihoto ici ikoragwo ingiuga cia guteithia survival ya mwana uyu hihi uyu tararira ri muoyo ni uĩ kana ni atuire ito ndurakimuteithia na nduramuhe irio nduri undu wikaga ni ubatie gukorwo na we present we ho mwana-ini tio kumuona ona makiria muno gwika atia kumurera ukoragwo wake we wiho maundu-ini maria matano twirire no ni gukoragwo no ngi hihi mutumia nima muthuri ni arateithia na ndirenda kwaria tate kuga ati guteithia nikuo ground ya kuona mwana tio guteithia hihi gukahe muthuri supportive ni ararera mwana yareka everything no mutumia uyu ri no ahuthagira mwana tandu ingiuga itaga thamaki uria wikagia wikiraga andu no gekira kanyamu hao gekia wenda kindu wigua muhuko no ahutha athira mwana uguo ni tuga ni uru muno kurwa bara cianyu na kuhuthira ki bara cianyu cingiharurira kando na maundu ma ciana meki atia mathi na mbere good no eka wega hari muciari ungi nake akoragwo a single parent hi muthuri ni kuri single fathers ni kuri single father aiya and no ginya tuge ni athuri afata ni kuri single fathers mareraga agaikara ika in fact ni ukoragwo ngiugire ona ndakahikania ciana cia kiambiarire na akarera magakinya kiwango kiega eika na kang'ang'ana mwaka ugathira cio ni akurutirwo ngufia ugathira no ngi koguo ni gukoragwo nao mutumia hihi mwera ni ereke athia athome agathia agathoma thiko igire we uraira arathie mweri agagithie maybe America guthoma akahika agathina uhoro geka atia ugathira ma kaikio ni muthungu
ndiwe agakire ugagitigo we single father ri ugakirera koguo riu tutikaro tari mwena umwe hari ukugwetete mbere yothi na itakwenda guthathereria ni kugatiri kuri situation nyingi ukorora ukona hihi muciari mwana tuya baba ni ageire kana ya kihiko na tuiria karerete chini ya maji ni agateithagia tukana gaka ni koira ri baba no gutiga mamu wao na hihi andu a mamu wao uti mundu ungi uyu atia ati Kamau ena kana Githurai Kamau ageraga haha ahuramira wage katia akagera Githurai atiga 20,000 kwi mwana na gainuka gwake yes nake mutumia uri ari nguga ni kurigwo ri era kugithidiga wekira na kia kona hindari ari ndieka atia ndieteitheka riu nikio koraga situation teria turonaga muthenya uri ungi ndigwenda gutinda ngiteterithia mundu ni arenda kwanirira no korwo mikakati ni mundu uyu ni mwetikaneirie mukerana reke nie ndiguthukia ti bara ndina gwaku no ni uru kaundu gaka kahane tari gitu gekite atia no nguga to nginya uthi mathiko kugiririe mbu kana uthi kuria uhiki uri ukuge mbu tondu baba mwana uyu kuhikania ri ndaratiga gutuika baba wa mwana waku tu hamwe kihoto kia mwana waku atumia ingi ma confuse kana ndiwe niki gituma wecirie wagia mwana na mundu ni watuika mutumia wake aca wagia mwana na mundu mwana waku mundu cia tuikira mwana waku ai ni hararia kugia mwana na mundu tikuga mundu cio ni muthuri guo aca ni ndo mwana waku ni ndo mwana waku atakuhikie na arachi na hikie na njere yagireire kuringana na mwitikarire gukire ihiko tofauti ndwagirwo guthio kiugaga ati ndi Mrs Kamau ati tondu wina mwana wa Mr Kamau ni abati kuga uyu ni Mrs Kamau onake ndugehikithie we hakiri-ini muno hau koguo ri ni tutige kuharana no njugaga na wathuri muhige wagia mwana ri tete ira mutumia waku muikarie thio mwana turageire kana handu horera akono amwariria kiuma kwa giuka gwaku muhe horo cio nigetha riri tumuhithe thoni na ruo rwauka tuke mathiko nduragikua tuke mathiko maku tugagiririo mbu ni uru muhe horo o kabere nigetha horo cio ndukagagie bata wa gutuika ni wanikwo nigetha gitio giaku gigakinyira ona utariho na ugakorwo tondu kana gaka no gaku ri gecirie iyo muthinga thie ngome reke githinji mareti amenyage ni njikaga kana kaundu kana ati ndarabata ugakwirwo na gukubara na ni areka reke agakorwo akimenya ni kaga nake akanjira na hana nigetha riri kiria kirekika ri gutikana korwo kana gaka taru kithinji agioka kwire ri ningeigua muno nguturwo muno na hinjarie nginya kimiru itoi ni ngurakara no ni kihoto gitigucenjia kihoto gitigicenjia na ni raithi muno njugaga atumia tuhuthe nigetha twirwo tondu riri kihoto kiu kia mwana ucio ri muri gikirirugamia maundu maingi muno tondu ona gutari uthi kugiriria uhiki na kuria kungi ri article 160 no yes cap 160 iyo ni succession ni taririo wega muno dependent aria mangi kugaya ni a ungihota guka go prove mwana uyu ni wang'ania ri mwana ucio ni wao ndakubatara kugio nikio igwa makiwa ni megweka kita DNA tondu mundu arahota gukiaria uge mwana uyu ni wakwa nigetha tugithime tumenye ni wake koguo bora ni wathie wabici iria ciagiriire ri ndukubatara guthie kuharana kundu haya thengio renda turikie kwi andu mahiraga tuiritu twa cukuru mahu na makora na magatua acio nao mangikinyirwo atia ona magirwo kinyirwo na njira ta ici kana no mbere ucio twabati kuthie kugira borithi ambia nyitwo ucio kwanza ni criminal offense ni kierekana mwana wa cukuru kweli ucio ni criminal uyo ni ambia nyitwo mundu tocio ni criminal hena maundu meri ambia nyitwo athina mbena cira wake wa criminal no menye ucio ndagukiuma ndio tuga gikare ku thiini tondu ciana ni gugithoma he mundu wateithia muno wetagwo Mburu aikaraga saba kuria Murang'a na Mburu arauga ni mutumia a degree agithie ngoretwo ngirera ciana ndeika ni wa muteithia muno atigirwo ni mutumia ni arere na ni aramarera na makurite muno no coco tiwe nyina wa ciana itiguo ni kwa ndoge na matwaragira coco ciana ni irero ona ni juga ndugoke kung'ang'anira kuoya ciana ciaku ni haha pendaga muno atumia makua
muthuri agoka akarwa bara nene muno igoti-ini akoya ciana kuma kwi cucu wa nyina anyita no riu handu hake aikare nacio ri akoya agatwarira u mamu wao akorwo ni akumang'ang'anira niyo aikare nao tio yatwarire u cucu kana atige mekana na cucu wa nyina tondu ingi mang'ang'anaga ukagira ugakiheo tondu ni mawe niwe baba wao wina kihoto ukaheo ciana no waheo ri ti wikare nao ni wiki atia matwarira cucu haria magumu kiria ri baba agirwo kuneo ciana cina miaka igana ni igoti kiwatho ni kuringana mbere kana mamu wao muoyo tondu ko mamu wao ndari muoyo ri no hatikiri undu ungi tiga baba gwikara na ciana icio no ngikorwo mamu wao muoyo ri na gutuike ni arenda custody ri watho ugaga mwana wa 0 to 10 years mambitaga tender age na tender age muga mwana ucio munini muno ni afataraga nyina muno nirika mami fanya mami jikira mami ni fataraga nyina muno koguo mwana wa 0 to 10 years igotini riagaga ni hathiaga hiya ko ni arikia 10 years no ni kairetu nigakona ko ringire karaingira rika ria kugimara nikarafatara nyina muno hata ko hena gitumi kiiganu gia kumuta kwi nyina ari igoti ni rihanaga tari atuika reke mwana rero ni nyina mu mona muritu ndenda ni goka kimeke kingi ngai atukinyiria ni tugubanga muthenya tondu ndire ciragia ndeto ino nene niyo SMS ni cioka nyingi muno na ciuria ni cioka nyingi muno na mathaa matiratuitikiria guthie na mbere ni urona pastor Hanereda kwina na Njoroge wa Githinji ari na mugeni ungi ithaini riri ria mwisho ogwo wakiri Phoebe Wahome ni gwenda ugie uhoro na ugitwira kuria mukoragwo na ugagiuka ngai atukinyiria kimya giki kingi. Thank you. Ni thank you muno ni gukihe kahinda gukorwo haha ngigeria guthathawira uhoro wa ihoto cia ciana tukoragwo Woodland Court Woodland ikoragwo Ngong Road kuma haria torathie hakuhi na greenhouse number 15 ni tunyitagwo na namba cia thimu ungikorwo ni waremwo ni gutukinyira haria turi 020 803 2000 020-803-2000 kana mobile 0711 351 601 ni itarikitie ndio muciari ona ni ndio na kihoto ndinatwana turanjuria kihoto mucie niguo ni ndirageithia Christian Jude Shanarita Kagwe Mwenda ona baba wao marerorera me mucie na Jacinta Ndungu thank you ni gutwirorera thank you muno anjira ati mwathomagira Mugori Girls ku ni muci wa hotani niguo ona njigua thoma na Sabina Wajiko Wajiguna njiguaga no ngihikia muiretu athomagira Mugori Girls ri ni wona mbere ukoragwo na kindu kiega nyumba moto yari you are the light ugathio cainite kuria wathie thank you muno ni ruka ringi ucio ni wakiri Phoebe Wahome Kithinji executive director wa Claraf tukwaragiria ndeto itegwiciragia ati ni njega uguo na ni kumukeni uguo tondu ni motuma SMS nyingi muno na ni arigiuka muthenya ungi kiumia kingi nigetha tuthi na mbere na ndereti ino ya gutetera ciana na aciari he mundu ajira ati kama uhoro ucio ni wa gukenia muno uhoro ucio ni wagenia muno tondu he bata mundu aciara akarera to kugia tu mwana na ukamutiganiria maundu maria matano wakiria twira he bata turita aciari gutigirira ati ni twahingia tondu ciana ici ni cio rucio ruito ciana ici ni cio igatunyitirira ukuru-ini tiwega kurekereria mwana waciarirwo pastor oka na tia hande ni haria mukuinagira na he ciuria gucokia nyingi muno ni urio ni Njoroge wa Githinji ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe